Thutha wa ciumia ithatũ cia wagagu na ũhotani wao, igĩrĩ cirĩ cia kũũtetera igoti-inĩ itũgĩru, President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua rĩu no mahũmũke thutha wa acirithania mũgwanja igoti rĩrĩ na uge ũmwe kwagĩra kĩene macira marĩa marahandĩtwo kũũtetia. This is a unanimous decision of the court and we make the following orders. 1. The presidential election petition number E005 of 2022 as consolidated with the presidential election petition numbers E001, 2, 3, 4, 7 and 8 of 2022 are hereby dismissed. As a consequence, we declare the election of the first respondent as president-elect to be varied under Article 143 of the Constitution. What we hope, and we hope you can advise your clients and our brothers and sisters that are the Kenyan people, that is what was expected. One side had to win, one side had to be in total or a great extent of compliance with the Constitution and electoral law than the other side. Itua-inĩ rĩrĩa rĩthometwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, igoti rĩrĩ thutha wa gũkunderia macira mũgwanja nginya maũndũ-inĩ kenda rĩtionete ũtingiaru ũndũ-inĩ ona ũmwe mũtaratara-inĩ mũgima wa gĩthurano na mũthia-inĩ kwanĩrĩra William Ruto ta mũhotani kana mahoro marĩa mena ũhoti wa gũcenjia moimĩrĩra torĩa manĩrĩirwo. Consequently, we find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election on the basis of not having met the threshold provided under Article 138(4)(a) of the Constitution. Igoti rĩgĩteanĩria cira ũyũ riugĩte atĩ arĩa maraũhandĩte matirarĩ na ũira mũiganu na igũrũ rĩa ũguo mararehete ũira wa gũthogwo na kũngĩ ũrĩa wahũthĩrirwo gũteanĩria moimĩrĩra ma mwaka wa 2017 na igoti rĩtigĩtwo rĩtarĩ na wĩki o tiga gũkindĩra ũhotani wa William Ruto na o mũndũ ũrarehete cira igoti-inĩ rĩrĩ kana ũretetagĩra nĩwe ũkwĩrĩhĩra thogora wa wakiri ũrĩa kũmwe ũgũtĩmĩra harĩ mamirioni ma mbeca. We turn to Form 34A for Gachagua Primary School, which was sensationally presented by Madam Judy Soweto, advocate, to show that one Jose Kamango accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Thutha wa itua rĩrĩ, rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ kamĩtĩ ya Ituĩka ĩrĩa ĩraharĩrĩria igongona rĩa gũcenjia wathani rĩrĩa rĩagĩrĩire kũharĩrĩrio mũthenya wa kanana thutha wa itua rĩrĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na kamĩtĩ-inĩ ĩno President Mũthure arũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi, mũmbunge wa Uasin Gishu Gladys Boss-Sholei na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina. Kũhĩtũkĩra notithi ya ngathĩti ya thirikari, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkanĩrĩra harĩa igongona rĩrĩ rĩkaharĩrĩrio na kũringana na watho rĩagĩrĩire gũtabanio kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 8 cia mĩarahũko. The seven of us have not slept since we parted company on Friday. I think it is showing on our faces. And we thank you that you appreciate that we work under difficult circumstances, especially because of time. Thutha wa kwehererio mũhĩnga ũrĩa ũrarĩ mbere yao makĩenda gũtongoria ikireka rĩa gatano rĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya, rĩu President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua maroretwo igũrũ monekane kana nĩ megũtongoria thirikari yao na njĩra ĩkũhingia ciĩranĩro cia kambĩini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.